Oh yes, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa kĩrathimo rũrĩa twanengererio nĩ Mwathani na nĩgetha tũtuĩke a kũgacĩra. Na ngwĩraga ũkerathĩra maũndũ mega hĩndĩ ĩrĩa ũraumagara, ona hĩndĩ ĩrĩa ũracoka, ũgakorwo wĩna ũira mwerũ thĩinĩ wa kanua gaku, wĩyumbũragĩre ũhotani, nĩ tondũ wahota gweterera mũndũ ũrĩa ũngĩ aumbũre kana akũrathĩre maũndũ mega, ũkore ĩyo nĩ thũ ĩrĩa yaku nene mũno makĩria ũtarĩ wacemania nayo, na akorwo agĩkũrithia hinya mũno makĩria. Ũguo wĩrathĩre, nĩ tondũ rũrĩmĩ rwĩna hinya gwathĩrĩria mwene ruo muoyo kana gĩkuũ, na arĩa marwenda nao acio nĩo marĩagĩra kana nĩ marĩaga maciaro maruo. Ũguo ndũgatĩkĩre gũkorwo ũkĩnyihanyihio nĩ marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ makĩria ma mũhotani. Tũnyitanĩre na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe niĩ ũmũthĩ, na nĩgetha thutha ndagĩka nini ciũkĩte tũkorwo tũkĩnyitanĩra na gavana wa kaunti ya Kiambu, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka megiĩ kaunti ya Kiambu na megiĩ ũtongoria ũrĩa akoretwo arĩ naguo, o ũndũ ũmwe na ciĩgiĩ ũrũmwe wa kĩrĩma na maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩũteti. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily, na ũguo ngathĩti ya People Daily tũkorwo tũgĩthiĩ nginya karatathi ka mbere, na kĩrĩa gĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩroneka gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthegea na kũgĩa na mĩri. Mũthenya wa ira ma Secretary General kana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju nĩ arakorirwo agĩkĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ na arakorwo agĩũkĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na akĩmũmũrĩka na kĩrĩa araugire atĩ akoretwo agĩũka gũkorwo akĩheana mĩkana, na arakorwo agĩkĩra Ruto atige kũhe mũndũ oro wothe mũkana na kumana na kĩrĩa akorirwo agĩthiĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mathondekaga thirikari, na kuga ũrĩa Ruto akorirwo agĩkĩruta mĩkana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na kuga arenda thirikari nuthu. Ndeto ĩno ĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Nĩ ndona nĩ ĩtĩtĩrithĩtio na njĩra nene mũno makĩria, na nĩ ĩtĩtĩrithĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. No mbere nene tũgũkorwo tũgĩkĩamũkĩra mĩario ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ Raphael Tuju mũthenya wa ira, na nĩgetha tũcoke tũkorwo tũkĩenjera riboti ĩno ta ũrĩa ngathĩti ĩkĩmĩenjeire, kũrĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee maroneka gũkorwo makĩoya moko na igũrũ igĩrĩ-inĩ rĩa kwamũrithia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu. Akĩaria na rĩkia mohoro, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju oigĩte mekũrongoreria maũndũ ma bata ma gũthondeka kĩama gĩkĩ na meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, gũkũ makĩmũria anĩrĩre kĩhumo gĩa ũtonga wake na ũtana ũrĩa akoretwo naguo. Thengia ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ mahinda kwa mahinda arĩ kĩama-inĩ kĩerũ kĩa UDA, kũhamũrithio gwake kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũrĩa akoragwo arĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kwahota gũkorwo arĩ o kĩroto. Mtu ambaye ni mtu mzima afanye na anashindwa kufanya, basi ni sasa ni shauri yetu, basi tuamue tutaenda mbele tupigane ama tuachana naye, kwa vile tuko na miezi kama 11 tu tufike uchaguzi. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju na ũrĩa ũkwaragia thutha wa mũcemanio na atongoria matiganĩte nĩethemire kũheana mwerekera wa ũrĩa ndeto ĩno ĩkuoya, na handũ-inĩ hake ambĩka mĩario ya gũũkĩrĩra Ruto. It is an open political secret that in the first term of the presidency of President Uhuru Kenyatta, the deputy president William Ruto possessed some quote unquote political blackmail stock options that he used to his great personal advantage. Kũringana na Tuju, Ruto nĩokĩte mũno gũkũ akiuga we na arũmĩrĩri ake nĩ makoretwo makĩagĩra mũtongoria wa bũrũri na bamĩrĩ yake gĩtĩo. We are sending the Deputy President William Ruto a public message that we will not countenance his venturing into crossing this line of referring to the family of the president, the late President Mzee Jomo Kenyatta. Nayo ndeto ĩgiĩ kĩhumo gĩa ũtonga wake. Please, His Excellency, the Deputy President, Dr. William Ruto, EGH, UPL, DL, CH, to show these our young people all the skills on how to acquire such property in such a short time. Mĩario ĩno ya ũmũthĩ yonekete kuonania mwatũka mũnene ũrĩa ũkoretwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee rita rĩrĩa atongoria gĩkĩro kĩa igũrũ kĩama-inĩ gĩkĩ makĩorotana o ũndũ ũmwe na gũkanĩrĩra na njĩra nene. We believe that our president has been very tolerant and has accommodated his past behavior and demands as a statesman whose mission is to make Kenya viable by uniting our country. Leave it to the Kenyans to determine the character of the person, right? If you can't follow the law, if you can't act like every other decent person is expected to do. Oh yes, acio nĩ atongoria kĩama kĩa Jubilee na arĩa marakorirwo magĩkĩaria mũthenya wa ira makĩũkĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na njĩra nene mũno makĩria. Karatathi ga People Daily waguũria karatathi gaka na nĩ ũgũkorwo ũgĩkora ndeto ĩyo na ĩrĩa ĩtambĩtio na njĩra nene mũno makĩria. Raphael Tuju agĩgĩkĩrĩra nganja ũtonga wa mũnini wa President William Ruto na gũkorwo agĩkĩonania ta kũbatiĩ gũkorwo gũkĩhingũrwo kanya ka ũthuthuria ũkorwo ũgĩtabanio wa ũrĩa mũnini wa President William Ruto akorirwo akĩgwatĩra ũtonga ũcio mũnene ũguo. Ningĩ nĩ arakorirwo agĩkĩrĩra nganja ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa igoti wa mũnini wa President William Ruto na gũkiuga atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkĩiga maũndũ make mothe ũtheri-inĩ na gũkorwo akiuga ũrĩa akoretwo agĩkĩrĩha igoti mũno makĩria, agĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũnini wa President rĩa gũkorwo akiuga atĩ nĩ athondekaga 1.5 milioni oro mũthenya kumana na wendia wa matumbĩ, ngũkũ iria akoretwo akĩrĩithia kuma 200,000. Oroho nĩ arakorirwo agĩkiuga Ruto gũkorwo agĩtĩkĩra atĩ ena ũtonga ũrĩa ũrakĩanĩrĩirwo wa 70% nĩ kuga nĩ ũtonga mũnene mũno makĩria, na nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩkiuga ũrĩa akorirwo akĩgwatĩra ũtonga ũcio. Ũhoro wĩgiĩ Ruto gũkorwo arĩ na ng'ũndũ nene nĩ ũndũ ũngĩ wa iria kana wa marĩa Tuju arakorirwo akĩmũrĩka na njĩra nene, na arakorwo akiuga atĩ Akenya aingĩ kĩrĩa makoretwo makĩhoya kana magĩtanya na muoroto wao no kwĩgwatĩrwo gacunjĩ kanini mũno makĩria ga tĩri. Araugire 0.2 acres kũrĩa mũnini wa President akoretwo arĩ na makĩria ma ĩka 3,600. Na arakorirwo ningĩ akiuga atĩ William Ruto atĩ ũtana wake nĩ ũgegetie andũ nĩ tondũ arĩ na ũtana wa nginya makĩria ma kambuni ta ya Safaricom na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthondeka mbeca nyingĩ mũno makĩria, no ndĩngĩheana mbeca ta iria mũnini wa President akoretwo agĩkĩheana. Na ũguo ningĩ nĩ arakorirwo akĩũria mũnini wa President atuĩke wa gũkĩgeria ũrĩa mbeca cia Arol na Kimwarel ingĩkorwo igĩgĩcokio, nĩ tondũ arakiugire atĩ mũnini wa President nĩwe wakorirwo akiuga atĩ no 7 bilioni tu cikiũrĩte, na ũguo arakiuga rĩu 7 bilioni ici mũnini wa President waririe ũhoro wacio nĩ ikĩagĩrĩire gũkorwo igĩgĩcoka, na agakĩgweta nginya mwarĩ ũrĩa arakiuga nĩwe wakĩrĩ barũthi kũrĩa kana deputy ambassador mũnini wa barũthi kũrĩa Rome hĩndĩ ĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩakĩũraga, na akiuga narĩ korwo ciagerio igĩcokio na mũciĩ. No na kũrĩ ũguo, arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto matongoretio nĩ Kipchumba Murkomen na mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, Millicent Omanga, ũyũ nĩ seneta wa Kwamũrwo, nĩ marakorirwo magĩũkĩrĩra mĩario ĩno ya Tuju na gũkorwo magĩkiuga atĩ Tuju nĩ mũndũ mũrakaru nĩ tondũ wa gũkua kwa Jubilee, na magakiuga rĩu ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩka no gwĩtĩkĩra atĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gĩtirĩ hĩndĩ ĩngĩ na atige gũkorwo agĩkĩnegena. Nake Moses Kuria arakorirwo agĩkiuga nĩ arawish kĩama kĩa Jubilee wega, no gũtuĩka nĩ arakĩrire akiuga atĩ akorirwo kiugo kĩama kĩu nĩ gĩkuũ, na arauga rest in peace Jubilee Party, na gĩtikarahũka hĩndĩ ĩngĩ. Okay, ĩyo nĩ mĩario ya Moses Kuria. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrakorirwo gĩgĩthaganio kana gĩgĩtanwo mũthenya wa ira, kũrĩa Raphael Tuju arakorirwo agĩũkĩrĩra mũnini wa President. Ndeto ĩngĩ arakorirwo akĩhutia tano ndeto-inĩ ĩyo, arakorirwo agĩkĩmũria etĩkĩre kũnyita nyaguti ciake kanua na nĩgetha itige kũruma bamĩrĩ ya mũtongoria wa bũrũri, kũrĩa makoretwo magĩkĩgweta mũtongoria wa mbere wa bũrũri ũyũ Mzee Jomo Kenyatta na gũkorwo makĩmũkuruhania maũndũ maingĩ, na ũguo rĩu arakĩenda William Ruto mũnini wa President agirie batoni yake gũkorwo ĩkĩaria mĩario mĩũru igũrũ rĩgiĩ bamĩrĩ ya mũtongoria wa bũrũri. Maũndũ nĩ maingĩ, ti maringithie, nĩ gũkorwo ngĩkĩmũrĩka ndeto ingĩ o iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ maũndũ oro ta macio megiĩ Mĩario ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtwarithio na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited, arĩa maragwĩtĩra Matu Town View, broti cia 50 by 100, kilomita 5 kuma taũni ya Matu. Thogora nĩ 120,000. Ũikie deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩho kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima. Broti ici nĩ njirigĩre na igekĩrwo kĩhingo. Nĩ marahena discount kũrĩ arĩa mararĩha cash na arĩa maragũra me gĩkundi. Gũthiĩ kuona broti ici nĩ mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi, na gũtirĩ na marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, macere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, kana mahũrĩre thimũ kũgerera 0704 55 44 33, 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Harĩ na Farmhold Ventures Limited nĩgetha wĩgwatĩre kaburoti, wĩgwatĩre kagũndũ, wĩke nako o ũrĩa ũngĩkĩenda. Tũgĩthiĩ na mbere, ndakũmenyithia igũrũ rĩgiĩ 280,000, mbeca iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ, 280,000. Na ũrĩa ũreka, andũ 10 a mbere, ana, andũ ana a mbere ithaa rĩrĩ nĩ tũramahe mũndũ ngiri ikũmi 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 ikũmi. Andũ ana a mbere ithaa rĩrĩ nĩ maraiginũka na ngiri ikũmi ikũmi ikũmi. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, paybill number 570 31 31, 570 31 31, akaunti-inĩ mwarĩke kiugo "pata", ũtũme ciringi 100. Icio ingĩ ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 100,000 kana 10,000, ti ithano, nĩ 10. Ũguo andũ ana makorwo makĩhotanĩra 10,000 thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ, na andũ acio angĩ makorwo makĩhotanĩra ciringi 100,000, 100,000 na ngiri mĩrongo, 10,000 andũ ana acio angĩ, 100,000, 100,000 na 40,000. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ndĩna ciringi 280,000. Okay, tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmũrĩka ndeto oro ĩyo, tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo ya mĩario ya Raphael Tuju mũthenya wa ira, na kũrĩa arakorirwo agĩkĩũria mũnini wa president. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, karatathi ka mbere, ndeto ĩno nĩ njĩkĩrĩre thing'a kana nĩ tambũrũkĩtio na njĩra nene, kũrĩa akoretwo kana kũrĩa arakĩũririe mũnini wa president etĩkĩre na gĩtĩo gũkorwo agĩkĩtarĩria ũrĩa akoretwo agĩkĩrĩha igoti, ũrĩa maybe faida ĩno akoretwo agĩkĩamũkĩra, ĩno ya ciringi mirioni 1.5 o mũthenya, na ũtonga ũyũ kana ng'ũndũ iria arakorirwo agĩkĩrwo nacio na makambuni. Nĩ arakorirwo agĩtĩkĩra gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa indo icio nĩ ciake, na arakorwo agĩtarĩria nginya ingĩ itararĩ thĩinĩ wa list ĩno. No rĩu nake Tuju arakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩtũteithie na njĩra njega wĩige maũndũ maku ũtheri-inĩ kĩa biũ na ũkiuge ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩha igoti kũrĩa gwa Kenya Revenue Authority. Tukiuma ndeto ĩyo, tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo makĩria. Na ngathĩti nayo ya Daily Nation ĩrakiuga atĩ andũ arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president, andũ arĩa manyitaga mbaru President Uhuru Kenyatta gũkorwo makĩmũrĩka na gũkorwo makĩorota William Ruto kumana na ũtonga wake. Na haha nĩguo ndagĩkwĩra rĩu ona nĩ marendekithia honge iria ikoragwo igĩthuthuria ũtonga ikorwo nginya cigĩthuthuria ũtonga wa mũnini wa President William Ruto. Makiuga ũtonga wake nĩ ũmakĩtie andũ, ũtana wake nĩ ũgegetie andũ, nĩ tondũ araheana nginya kũrĩ kambuni iria cithondekete mbeca kana ithondekaga mbeca nyingĩ mũno makĩria. Na rĩu kwĩna nginya njama ya kũmũruta kana kũruta deputy president ta mũnini wa kĩama kĩa Jubilee kana ta mũnini wa party leader kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũkoretwo arĩ party leader, nake William Ruto nĩwe mũnini wake. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩroneka nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkĩrehe ndũgamano na ngucanio njerũ. Ngathĩti ya The Star nayo ĩrakiuga atĩa? Arakiuga ũhoro wĩgiĩ nyaguti kana andũ arĩa mangĩnyitaga mbaru President Uhuru Kenyatta marenda kũmenya ũrĩa William Ruto athondekire mabirioni ma mbeca. Ĩ gwa kahinda oro kanini mũno rĩ, wathondekire atĩa mabirioni ma mbeca? No Murkomen hamwe na arĩa maragĩtetera DP marakiuga atĩ acio nĩ gũcakaya maracakaya kumana na gũkua gwa kĩama, na arakiuga atĩ mang'ũrĩ na mathũgũta marĩa makĩrĩ na Raphael Tuju rĩu makinyĩte stage 2 na matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩcokanĩrio kana agĩcokerio nĩ mũndũ oro wothe. Ĩyo nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩte kana yoete ngathĩti ciothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩenda tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩngĩ haha. Na ũmũthĩ reke nyambĩrĩrie na ndeto ĩno ya atumia. Ngathĩti ya People Daily karatathi ga gatandatũ kana page ya mbere harĩa igũrũ, na ndeto ĩno no ũkĩmĩone nginya karatathi ga gatandatũ, nĩ ũhoro wĩgiĩ atumia arĩa makoretwo manyitĩrĩire iturwa nene gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũrakĩona mũndũ ta Dr. Monica Juma, ũyũ nĩ minister. Nĩ ũrakĩona mũndũ ta Rosemary Odur, ũyũ nĩwe ũrũgamĩrĩire kambuni ya Kenya Power. Martha Koome nĩ wakĩriganĩrwo aca, ũyũ nĩ mũcirithania mũnene. Nancy Gathũngũ nĩ Auditor General. Margaret Nyakango ũyũ nake nĩ controller wa budget. Rebecca Meano, CEO Kengen. Fatuma Ahmed ũyũ nĩ Major General thĩinĩ wa rũhonge rwa mbirarũ rwa KDF. Naho nĩ tũtarĩrie igũrũ rĩgiĩ atumia aingĩ arĩa makoretwo matacũkĩtie makinya manene. Nĩ tũrona mũndũ ta Ann Kananu. Ann Kananu ũyũ nĩwe ũkĩrũgamĩrĩire gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na ngathĩti ĩrauga nĩ mũciĩ wa Nairobi nĩguo mũciĩ ũrĩa mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Eastern Central Africa na ĩnyitĩrĩirwo nĩ mũtumia. Charity Ngilu o ũndũ ũmwe na Anne Waigũrũ, acio nao nĩ magavana na nĩ manyitĩrĩire iturwa icio atĩ oro wega mũno makĩria. Margaret the Professor, ũyũ nĩ Senator Margaret Kamar wa kũrĩa Uasin Gishu, Senator Susan Kihika na Fatuma Doulo nĩ amwe angĩ arĩa maheanĩtwo ngerekano nao thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily page ya gatandatũ igũrũ rĩgiĩ matacũkia marĩa atumia matacũkĩtie na iturwa cia hinya manyitĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa thirikari na makambuni-inĩ matiganĩte. Ũguo nĩ kuga atĩ atumia nĩ mathiĩte na mbere na gũtacũkia makinya manene mũno makĩria harĩ mĩeke ya ũtongoria thĩinĩ wa honge itiganĩte, na ũguo nĩ kuga rĩu gũtirĩ na limit ya kuga mũtumia ndangĩhota. Na gũkorwo nĩ gũkoretwo gũkĩrĩ na ngucanio igũrũ rĩgiĩ two third gender rule, nĩ tondũ kũrĩ na kũndũ atumia matagĩcagũrĩtwo wega ta kũrĩa thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge, no kĩonereria gĩkĩ nĩ kuga atumia nĩ maumĩte harĩa makĩrĩ. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Philomena Mwilu nĩwe mũnini wa mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ kũririkana nĩ anyitĩrĩire gĩturwa gĩkĩ matukũ mathirĩte kwa ihinda rĩigana ũna mbere ya Martha Koome agĩũkĩte thĩinĩ wa gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Ũguo nĩ kuga atumia no gũthiĩ maragĩthiĩ, niĩ ngũkiuga ndigũkĩenda gũkĩhunjũria, no arũme na inyuĩ mũtigagĩkome toro. Nĩ tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha, na nĩ riboti ya gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na igũrũ rĩgiĩ ikundi kana gĩkundi kĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee arĩa marakoretwo magĩgĩcemania. Mũcemanio ũragĩcemanĩtio mũthenya wa ira na ũrakĩrehete hamwe atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ndĩrona Martha Wangari wa Karua haha nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya, ũrĩa wakĩrĩ minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri, nake na kĩama gĩa TSP. Ndĩrona Sabina Wanjirũ wa Chege na ambunge angĩ a kĩama kĩa Jubilee. Nĩ mũcemanio ũrĩa marakoretwo naguo mũthenya wa ira, kũrĩa marakorirwo makiuga atĩ maũndũ marĩa marakĩmũrĩkaga na marakĩaragĩrĩria nĩ maũndũ megiĩ ũrũmwe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũrĩa wakĩrĩ minister Mwangi Kĩũnjũri arakiuga atĩ gũkoretwo kwĩna mageria ma kũnyitithania atongoria othe a gĩcigo kĩa Mount Kenya mbere ya tũthiĩte thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene mwaka wa 2022, na maroiga gũtiramakania nĩ mũrengo ũrĩkũ ũranyita mbaru, kana nĩ William Ruto kana nĩ Raila Amolo Odinga kana nĩ Musalia Mudavadi, no merutanĩria mao nĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩaria na mwario ũmwe mbere ya tũthiĩte gĩthurano-inĩ gĩa 2022, na mbere ya matuĩte itua kana tũtuĩte itua rĩa no tũkanyita mbaru. No Kĩũnjũri nĩ arateng'erire kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩama ona kĩmwe gĩgũkũnjwo, gũtirĩ kĩama ona kĩmwe gĩgũkũnjwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Central Province, nĩ tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio atĩ ciama icio nĩ ciagĩrĩirwo kũninwo cia ũkabira. Kĩũnjũri akorirwo akĩuga gũtirĩ kĩama ona kĩmwe gĩkũbunjwo, na kũratuĩka mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo erutanĩirie mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ kwĩna ũrũmwe wa aikari na atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya, na rĩu kũratuĩka kwĩna nginya mũbango wa gũkinyĩra andũ arĩa makoretwo marĩ tangatanga na nĩgetha moke maunanĩre njũng'wa. Martha Karua aroigire atĩrĩrĩ, Mena mwĩhoko na kĩoneki gĩa atĩ nĩ mekũhota kũrehe hamwe atongoria othe a gĩcigo kĩa Mount Kenya, whether wĩ wa Tangatanga kana wĩ wa Kieleweke, nĩguo matigĩrĩre nĩ macira na nĩ moka na mũtaratara mwega wa kĩrĩa makaneana metie harĩ ũrĩa ũkarũgama ta president mwaka wa 2022. Mũcemanio ũyũ ũkĩte mbere nĩ meharĩrĩria ma mũcemanio mũnene ũrĩa ũragĩtwo Limuru 3 na ũrĩa ũkoretwo ũgĩgĩtanywo na ũratanywo gũkorwo ũkĩrehe atongoria othe. Rĩu kũratuĩkire o kĩama nĩ kũrathurwo mũndũ ũrĩa magũikara thĩinĩ wa secretariat ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩũka na maũndũ marĩa magũkorwo makĩarĩrĩrio na marĩa andũ a Mount Kenya magĩrĩire gũkorwo makĩhingĩrio nĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgahũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria mwaka wa 2022 na ũrĩa ũkwenda ũnyiti mbaru wa andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na no wega tũkorwo tũkĩamũkĩra nginya riboti ĩyo ya gĩkundi gĩkĩ kĩa atongoria kĩama kĩa Jubilee, arĩa marakorirwo magĩgĩcemania kana maragĩa na gĩikaro, mararehete hamwe kĩama gĩa TSP na kĩama kĩa na Kenya itemi-inĩ rĩa gwetha ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Atongoria aya moigĩte muoroto wao ti gũthondeka kĩama kĩmwe kĩa Mount Kenya, ĩndĩ nĩ kũgĩa na mũrũgamo wĩgiĩ mabataro ma Mount Kenya marĩa makũheanwo kũrĩ mũndũ oro wothe ũranyotera gĩturwa kĩa president. Itanya rĩa kũnyitithania gĩtaro kĩa Mount Kenya mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte rĩronekana gũkorwo rĩambatĩire gĩkĩro-inĩ kĩngĩ thutha wa mũcemanio ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ nĩ amwe a atongoria kuma Mount Kenya, hamwe nao arĩ nĩ ambunge a kĩama kĩa Jubilee, ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũri na mũrunawe wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua. Kunywa kikombe ya chai pamoja, kujadiliana mambo ya Mlima Kenya. The commitment is the unity of purpose of the people of Mount Kenya. Mũcemanio ũyũ ũkĩte ciumia 3 thutha wa Kĩũnjũri gũcemania na atongoria a ciama ingĩ 7 kuma Mount Kenya, kũrĩa kwarĩ na ndereti ya ũiguano wa kĩũteti wa mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, na rĩu kũrĩ na mũbango wa kũgĩa na mũcemanio wa atongoria othe kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ kiumia gĩũkĩte, mũcemanio ũrĩa ũkarĩrĩria na njĩra ndikĩru mabataro ma aikari a Mount Kenya. We have also resolved that we are going to reach out to every elected member of parliament in Mount Kenya region. We want our leaders to be present in the next meeting as we deliberate on the issues that are going to be our wish list to any candidate who is seeking the presidency of this country. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcokanĩrĩra andũ arĩa magoka tũkamũria kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe Uhuru aratigĩtie eka-rĩ, nĩ magakinya handũ mabace. Tũrie atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gũikara nawe thirikari-inĩ ĩyo ũgathiĩ nayo rĩ, tũgaikara atĩa tondũ nawe thirikari rĩngĩ waikarire ũraikarĩte thĩinĩ wayo onayo wambĩte kwĩrĩrwo mbere-inĩ. Na kana kũrĩ na muoroto wa gũthondeka kĩama kĩmwe thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrehe ndereti hiũ, no Karua augĩte atĩ ndereti ya ũrũmwe wa gĩtaro ĩkwarĩrĩrio nĩ atongoria marĩ thĩinĩ wa ciama ciao gũtekũmakania maranyita ũmbaru kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũpresident. Nobody is being told to leave their party unless of course if they wish. We remain in our parties, but we have unity of purpose for Mount Kenya region. Coalition rĩ, tũtirĩ na thĩna wĩka coalition twarĩkia gĩthurano gĩkĩ, tondũ ithuĩ twĩna marĩa tũgũkorwo na njumbe ya kũigana na nyũmba ĩrĩa tũgũkorwo tũcokanĩrĩire. Coalition ĩrĩa tũrenda gũgeka ya mbere twarĩkia kũingĩra mbunge nĩ ya Martha Karua, Moses Kuria, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, Mwangi wa Iria na arĩa angĩ othe mena ciama rĩ, ciama tũgacicokanĩrĩria hĩndĩ ĩyo wega tuone hinya witũ ũrĩa ũigana tũkarie na mũgambo ũmwe. Kĩũnjũri ũrĩa ũkoretwo akĩnyita mbaru mũnini wa President William Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũregana na gũkũnjwo gwa ciama cia kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩ erutĩte mũkana kũrĩ Ruto akiuga atĩ gũkorwo atakũnyita mbaru ciama ngũrani cia kĩũteti thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ nĩ ũgwati mũnene na ũngĩcũngĩrĩria we kũũrwo nĩ kura. Mũrĩithi mwega acokanagĩrĩria mbũri ciake ciothe agacirehe hamwe, no ndangĩtĩkĩra ona mbũri ĩmwe yũre. Handũ-inĩ ha Kameme TV. Thengiũ mũno makĩria. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũragĩtanĩtwo mũthenya wa ira na mũtongoria wa bũrũri kũratuĩka e mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩacokanĩrĩra na nĩ kĩaria na mwario ũmwe, gũtarĩ kwamba kũmenya atĩ nũ tũranyita mbaru. Tũtiramba gũthiĩ atĩ gũtirĩ gũthingatithia tũkanyita mbaru ũyũ kana ũyũ, aca. Mũndũ ũrĩa ũkanengererio ũnyiti mbaru wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ na kĩndũ kĩega metha-inĩ. Kĩnjũria arakiuga atĩrĩrĩ, we nĩ wokire na nĩ twakũnengerire mbere ya thirikari ĩthondeketwo, na ithuĩ nĩ twambe tũnengerwo mbere ya thirikari ĩthondeketwo, nĩ amu kwĩrĩrwo atĩ kũnengerwo. Tũgĩthiĩ na mbere, Ginland Housing Development Company Limited nĩ maragwĩtĩra project ĩretwo Summer Green Estate. Ĩno nĩ broti ciĩ kũrĩa mwena wa Juja Farm, hakuhĩ na Juja House. Jumamothi ĩno kana Jumamothi ĩno no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩamũkĩra andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkĩbuku broti ciao, na andũ a mbere nĩ maraheo na 600,000, na no ũrĩhe nginya kahora kahora, wambe ũikie 180,000 ciĩ deposit, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 14. Ndeto njega nĩ atĩ Equity Bank nĩ magakorwo ground, kana nĩ makoretwo thĩinĩ wa ground, na nĩ manyitanĩte na kambuni ĩno ya Ginland gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũhe mĩeke mĩega na nĩ makuonia ũrĩa mangĩteithania nawe gũtigĩrĩra atĩ nĩ wegwatĩra broti ona ũtarĩ na mbeca icio nyingĩ, ũrĩhage o kahora o kahora o kahora. Nĩ tondũ wa ũhoro makĩria na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ciĩgiĩ project ĩno ĩretwo Summer Green Estate, aranĩria nao kũhĩtũkĩra 0742 819000, 0742 81 9000 kana 0724 252828. No macere kũrĩa mwena wa Gĩthũrai kĩa 44, harĩa igũrũ wa Lexo petrol station, kana Thika Victory Plaza, fourth floor, room number 408. Ginland Housing Development Company Limited, where plot are affordable. Aranie na Ginland ũkorwo ũkĩgwatĩra broti njega mũno makĩria ĩĩ ĩretwo Summer Green Estate. Tũthiĩ na mbere na tũthiĩ karatathi ga kerĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka nayo ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ, na ndĩrona nĩ igũrũ rĩgiĩ nake Raila Amolo Odinga. Mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩcemania na gĩkundi kĩa atwarithia a bikibiki kana boda boda na arĩa makuaga mĩrigo, na arakorirwo agĩcemania nao o rĩrĩ nake mũnini wa president akoretwo rĩngĩ akĩgiritania na andũ ta a boda boda kana arĩmi acio anini. Raila Odinga arakorwo agĩkiuga atĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma makorwo makĩmũnyita mbaru mwaka wa 2022 nĩ gũkorwo nĩwe wĩna kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mothe magũmĩire sector ĩno ya bodaboda. Nĩ Raila Odinga na arakiugire atĩ nĩwe wagĩrĩire mũno makĩria gũkorwo agĩ succeed mũtongoria wa bũrũri, kana akĩoya gĩturwa thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkorwo akĩrĩkia itĩna rĩake, kumana na history njega ĩrĩa akoretwo arĩ nayo ya kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ũyũ, na akiuga atĩ kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri ũyũ nowe wĩnakĩo. Na nĩ aragĩtĩtĩrithia ũhoro wĩgiĩ kũnyita mbaru onjoria ya nini, SMEs, onjoria ya anini, na akiuga atĩ ĩyo noyo njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria gũkũria ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria. Aracokagia ciũria thutha wa gũkorwo agĩkĩũrio ũrĩa angĩtuĩka wa kũ address kana ũrĩa angĩhota kũhonia mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire atwarithia bodaboda mũno makĩria gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na gũgĩtuĩka atĩ nĩ makoretwo magĩthĩnio mũno makĩria nĩ birithi na gũkorwo nginya magĩtio mahaki. Nĩ ndeto ĩkĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ. Raila Odinga agĩthiĩ kuha atwarithia a bodaboda na nĩgetha makamũnyita mbaru guoka nĩ mwaka wa 2022. Nake Sifuna rĩ, nĩwe nĩ ũmwe wa arĩa marakiumagarĩtie Raila Odinga, nĩ arakorirwo agĩkĩmera atĩ memenyerere atongoria arĩa maroka na njĩra ya wara mũno makĩria makĩmaheaga mbeca, makiuga atĩ mũrũgamo wao mbeca icio itingĩmatwara handũ, na meciria ũrĩa bũrũri ũyũ ũngĩkorwo ũrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ta 20 yũkĩte, handũ ha kwamba gwĩciria tũbeca tũtũ maragĩitĩrwo. Riboti ĩngĩ nĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhiũhia ciande nĩ riboti ya kũrĩa mwena wa Laikipia, ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũtharĩkĩrwo kũu nĩ itoi, itoi cia mahiũ iria ikoretwo igĩtharĩkĩra mĩciĩ, ikoraga andũ na igĩethara na mahiũ. Na rĩu nĩ kũrutĩtwo watho wa wĩhũge kũrĩa mwena wa Laikipia, na ũrĩa ũrĩkĩambagĩrĩria kuma mathaa ma thinacara, gũtirĩ mũndũ ũkuoneka akĩrandaranda. Na itua rĩrĩ rĩ Rĩrakinyanĩirio thutha wa gĩikaro na kanjũ ya ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i ũragĩtĩtĩrithia ndeto ĩyo na kuga atĩ itua rĩrĩ rĩrakinyanĩirio thutha wa kanjũ ĩrĩa ĩkĩroraga maũndũ megiĩ ũgitĩri, nĩyo National Security Council, na ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, gũkorwo ĩgĩcemania na gũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ macio na ngahĩha icio iria ikoretwo igĩcangĩrwo nĩ aici a mahiũ. Na ici nĩ itoi njũru mũno makĩria cikoretwo nginya ciĩna mĩcinga mũgarũ na watho, na ũguo marakorwo rĩu oho ningĩ nĩ maraiguanĩire kana kanjũ ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩkĩiguanĩra atĩ andũ arĩa othe nĩ atongoria kana nĩ onjoria ona kana nĩ andũ marĩ thirikari-inĩ na arĩa matwarĩte mahiũ mao icigo icio mũgarũ na watho kana gĩcigo kĩu kĩrĩa gĩkoretwo kĩna ngahĩha mũno makĩria ta mũno kũrĩa Olmolan makorwo magĩcieheria kuo kwa ihinda rĩa mathaa 48. Angĩkorwo mahiũ maku me kũu mũgarũ na watho, makorwo makĩeherio kũu thutha kana thĩ wa mathaa 48. Maina Njenga nĩ ũmwe wa arĩa mahũranaga gĩturwa gĩa seneta mwena ũcio, nĩ araikĩtie mateta na kuga atĩ borithi kana thirikari ĩtacũkie ikinya rĩa naihenya gũtigĩrĩra atĩ andũ acio nĩ mathaitĩrwo na aici acio a mahiũ nĩ makĩhukio. Na no tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo na njĩra ya warie ĩgiĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, kũrĩa arakorirwo akĩanĩrĩra kavio ya kwaga kuma nja harĩ aikari a matũũra marĩa marigicĩirie gĩthaka kĩa Laikipia Nature Conservancy kaunti-inĩ ĩno, gũkũ mũngũrũrio wa kũhũrana na aici a mahiũ ũgĩthiĩ na mbere na kwambĩkwo. Thutha ũyũ o ta ũrĩa ndakorwo ngĩkũmenyithia ũrarutirwo nĩ thirikari kũrĩ aikari thutha wa ndeto ĩno gũkorwo ĩkĩgĩa na mĩri na aikari a mwena ũcio gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ itoi. Kumana na njũragano ũndũ ũmwe na ũici wa mahiũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩu thirikari nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩria mũngũrũrio wa kũhĩtana na aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia aikari icigo-inĩ itiganĩte, makĩria wadi-inĩ ya Olmoran kaunti-inĩ ĩno. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩ nyũmba cia mohoro, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ arutĩte watho wa kwaga kuma nja kũrĩ aikari kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ, kũrĩa ningĩ mũtitũ wa Laikipia Conservancy wanĩrĩirwo rĩu ta gĩtumĩro kĩa maabitha a ũgitĩri makĩhĩtana na aici a mahiũ, ũguo gũtirĩ mũikari wĩtĩkĩrĩtio gũkuhĩrĩria. Ningĩ Matiang'i nĩ athĩte ateti ahũri biacara ũndũ ũmwe na itang'a ingĩ iria irerĩkana gũkorwo nĩo ene mahiũ marĩa mararĩithio gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũruta mahiũ mao. Matiang'i akiuga thirikari ndĩkũheana ihinda makĩria rĩu ũndũ ũyũ ũkĩhĩrĩria. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Kisindogo kũrĩa aici a mahiũ maracinire makĩria ya mĩciĩ 50. Itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩkoragwo na aikari a rũrĩrĩ rwa Gĩthii arĩa manyitanĩire mĩaka mĩhĩtũku na kũgũra mũgũnda wa ĩka 100 makĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa mahonoketie na ruo rũnene. Wakasema nyinyi wa Kisii msipotoka hapa mtaona maneno na tena mtatutambua. Na hakuna mtu akunanisaidia, mnaona ile fesi nina fesi kwa nguvu na mtu analeta ng'ombe kwa nguvu anaweka kwa samba yangu. Kuona rĩu maraikara ta ageni mũgũnda-inĩ wao, rĩu aikari aya matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kũhoya ũikaro kanitha-inĩ ũmwe ũrĩa ũkuhĩrĩirie thutha wa mĩkana mĩrũrũ kũrutwo nĩ arĩithia mahiũ arĩa marĩ mwena ũyũ arĩa matuĩte mĩgũnda ya arĩithia aya ta maganjo mao ma kũrĩithĩria mahiũ. Ngĩrora mũgũnda ũkũra wambagĩrĩria na rũtere. Kahinda-inĩ gaka rĩ Olmoran nĩ yoka ĩtindĩkĩtwo kũrĩa Mĩrĩgwit na iria icio ingĩ ciothe rĩ nĩ ndindĩke mũno mũno makĩria wa ngwacĩ andũ nĩ mathamĩte. Woka Laikipia ũrĩa ũkĩte thiũrũkĩirio rĩ ũkona andũ mena ũma nĩ magũtindĩka andũ a Laikipia. Kũringana na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri na ũrĩa umĩte gĩikaro gĩkĩ kĩa Laikipia, thĩna mũnene wambĩrĩirie rĩrĩa borithi a mũhohio kana KPR matunyirwo mĩcinga nĩ thirikari. Rĩu Kĩũnjũri akiuga aici a mahiũ nĩ monire mweke mwega wa kwĩgangara matarĩ na mũũria, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Senator John Kenyua. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na home guard rĩ andũ aya nĩ maratũheaga gĩtĩo tondũ nĩ maramenya wega gwaku nyũmba thĩinĩ rĩ nĩ wĩnyitĩire mũcinga waku na nĩ wĩna matharaita maku ũngĩhota kũrũa nake, tondũ ona mauma kũrĩa nja mwatinda mũgĩtũha mũthenya mũgima rĩ mũndũ arĩ gũthiĩ gũkoma gwake. Andũ acio maroragwo mũthĩ maroragwo thirikari ĩrĩ o kuo, korwo andũ aitũ nĩo marenda kwĩgitĩra tondũ ruo rũĩkaine nĩ mwene. Ningĩ Kĩũnjũri nĩ augĩte ũndũ ũyũ no ũteithĩrĩrie hanene kuona thigari ici irĩ na ũmenyo wa matũũra maya nginyagia gũkĩra maabitha a borithi a GSU arĩa makoragwo magĩtũmwo mwena ũyũ. Ithuĩ no andũ tunyire mĩcinga, wathiĩ watunya andũ a Pokot na andũ a Samburu mĩcinga yao rĩ macokaga magathiĩ makagũra ĩngĩ mĩerũ. Ona moka hĩndĩ ya kũngania mĩcinga rĩ, macokagia ĩrĩa mĩkũrũ, ĩrĩa mĩerũ magatigwo nayo na makongerera ĩngĩ. Na nĩ mateithagio nginya nĩ atongoria ao kũmagũrĩra mĩcinga ĩyo. Koguo gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩtũhenia atĩ nĩ ĩkahota kuoya mĩcinga yothe ĩrĩa ĩna andũ acio. Ndawa ya mwaki nĩ mwaki. Nĩma ndawa ya mwaki nĩ mwaki, na gũtirĩ hĩndĩ andũ magwĩtũra mongithagio kĩreru. Nĩ kũbatiĩ gwetherwo njĩra ya kũhonia ndũgamano ĩyo, nĩ tondũ angĩkorwo mũndũ nĩ akĩgũria gacamba gake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmũhamũrithia na njĩra oro yothe, na thirikari no wega ĩkorwo ĩgĩtacũkia makinya marĩa makĩbatiĩ. Karatathi ga gatano tũkĩrĩkĩria na ngathĩti ya People Daily, na nĩgetha tũkĩwĩte mũthenya, nĩ horo wĩgiĩ kweherio kwa mĩgĩko kana road blocks iria tũkoretwo tũgĩgĩkora barabara-inĩ. Rĩu citirĩkoragwo kuo, nĩkĩĩ gĩtũmi? Karatathi ga gatano nĩ gatambũrũkĩtie atĩ ũyũ nĩ kumana na mateta maingĩ marĩa makoretwo magĩtwarwo nĩ ahũthĩri kana nĩ atwarithia a ngari, kũrĩa makoretwo magĩtetia maabitha a borithi gũkorwo magĩkĩmanyarira. Ĩ rũhonge rwa traffic kana borithi cia traffic gũkorwo rũkĩhinyĩrĩria atwarithia a ngari na njĩra nene mũno makĩria. Ndeto ĩno ĩrakinyanĩirio thutha wa mũcemanio na Inspector General wa borithi Hilary Mutyambai, na Deputy Inspector General Edward Mbugua na Traffic Commandant Mary Omari, arĩa marakorirwo magĩkiuga atĩ thengia ya mawatho marĩa mekĩrĩtwo ma gũtigĩrĩra atĩ mawatho nĩ magĩthingatithio na njĩra ĩrĩa yakĩagĩrĩire, ungumania no wongererekeire na gĩcunjĩ kana na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria, na mũno makĩria kũrĩ rũhonge rwa borithi a traffic. Ũguo rĩu nĩ kuga kwambĩrĩria rĩu actually maborithi a borithi matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩiga road blocks thĩinĩ wa barabara. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩrĩa rĩrakorirwo rĩgĩkinyanĩrio thutha wa gĩikaro mũthenya wa ira. Ĩno ĩta njĩra ya gũkorwo rĩngĩ ungumania ũgĩcokio thĩ, na atwarithia ngari nĩ marakoretwo magĩteta atĩ makoragwo makĩnyitwo na makaigwo mathaa maingĩ mũno makĩria mangĩ makarekererio nĩ abithaa aya a borithi, na ũguo ndeto ĩrĩa ĩgĩtuĩkĩte ndĩbatiĩ oro na hanini. Na ũguo kamanda othe a borithi nĩo marĩkoragwo marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩgĩthũrima ũrĩa maũndũ maya ma traffic maragĩtwarithio thĩinĩ wa icigo iria makĩnyitĩrĩire, na atĩ gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩrĩkoragwo ĩkĩnyitwo kana ĩkĩhingĩrĩrio mathaa maingĩ, na gũtirĩ kana ngungo kana mbeca cia ungumania irĩgĩtagio. Ndeto ĩyo ngwĩciria nĩ njega kũrĩ ahũthĩri a barabara, nĩ tondũ na jamu nyingĩ ikoragwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ andũ aya. Mwangi wa Iria nĩ arenda kũmenya kĩrĩa kĩratũmire mũthabara wake ũhingĩrĩrio, nĩ karatathi ga 14. Ĩĩ, Mwangi wa Iria arauga atĩrĩrĩ, kaĩ kũrĩ na presidential candidate wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na we mũcabara wake nĩ wakorirwo ũgĩkĩhingĩrĩrio gũthiĩ kũrĩa kaunti ya Nyandarua mũthenya wa Sunday, na nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩmũrakarĩtie na njĩra nene mũno makĩria, na arenda inspector wa borithi akorwo agĩtarĩria kĩrĩa gĩatũmire abithaa a borithi makorwo makĩrigĩrĩria mũcabara wake no kũrĩa athiaga kwendia kĩama gĩake kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Na arakiuga atĩ arĩa angĩ othe marahũrana gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri, akauga William Ruto, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, ona Musalia Mudavadi matikoretwo magĩkĩnyarirwo. We aranyarirwo nĩkĩ? Aroria nĩ arenda gũkĩmenya kĩrĩa kĩratũmire mũcabara wake ũkĩrwo ũgĩkĩhingĩrĩrio. Tũtanainĩkĩrĩria na riboti nguonete njega mũno makĩria, ngwendaga tũkorwo tũgĩkĩmĩmũrĩka thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ga 12. Ĩĩ, igũrũ rĩgiĩ njamba ciĩ haha, wĩra wacio nĩ kwenja mũthanga, na kanda ici nĩ kanda ithomete mũno makĩria. Ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Makware maingĩ, andũ monaga andũ arĩa mararuta wĩra kũu tarĩ wĩra kana ta matakoragwo mathomete, tarĩ andũ matigĩtwo na thutha ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ mathomo, no ũguo tiguo gũkĩrĩ. Wathiĩ Kware kũrĩa Tendweta, kũrĩa Kaporuso, kũrĩa nĩ mwena wa Bomet East, Bomet East constituency, nĩ gũkora njamba 11 iria ikoretwo ikĩruta wĩra thĩinĩ wa Kware ĩyo. Njamba ici rĩ, ũmwe wao nĩ graduate wa university, nĩ mũndũ wĩna degree, na ti degree ĩrĩa ĩrĩirwo nĩ ũrĩa na harĩa, nĩ degree ya mabiũ, na aigana nao ana rĩ mena certificate cia diploma. Koguo nĩ andũ 5 mathiĩte gĩkĩro gĩa diploma gũthiĩ na igũrũ, ana makagĩa na diploma, nake ũmwe akagĩa na degree ya Bachelor of Science in Petroleum Chemistry kuma university ya kũrĩa Gĩthii. Na ũyũ nĩ Amos Kimutai wa mĩaka 26, na aratarĩria ũrĩa arĩkirie thukuru, na thutha ũcio agĩthiĩ gũgĩetha wĩra, wĩra ũkĩagai ũkĩagai, agĩkĩona gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩgĩka no ambe arute ũrĩa ũkuoneka. Ndeto ya kĩeha nĩ atĩ ndĩkĩmĩte ya kĩeha nĩ tondũ mbeca iria marona thutha wa wĩra ũyũ wothe mũritũ na thengia ya mathomo marĩa mathomete nĩ atĩ marona ciringi 100 oro mũthenya. Kũratuĩka kwenja mahiga maya mũthenya ũmwe mendagia kuma ciringi 300, ihiga rĩmwe mendagia kuma ciringi 300, na mwene kware atigagwo na ciringi 200. Koguo rĩ, o mũndũ akoya ciringi 100. Nĩ wĩra mũritũ mũno makĩria ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ mbeũ njĩthĩ aya, na thĩna ona ti wĩra kũritũha ta mũcara nĩ wa igoto thengia ya mathomo marĩa mathomete. Kimutai arauga we athire thutha wa gũkĩona rĩu nĩ atuĩkire mũrigo, na 100 nĩyo marĩaga na mwendwa wake wahũna humbĩra nda, marĩaga 100 na mũtumia wake, nĩ tuona mũtumia nena digiri digiri tiga digiri ĩrĩa twerirwo, nĩ mũndũ mũthomu mũno makĩria. Wĩra ũkĩmahingũrĩra mĩrango na nĩgetha njamba ta ĩno ĩkorwo ĩkĩona wĩra, na aya angĩ nginya mathiĩte gĩkĩro kĩa college na wacio angĩ ona matakinyĩte gũkũ menja mũthanga ta ũyũ kana mamira mahiga maya magakorwo magĩkĩona umithio mũnene mũno makĩria. Okay, tũrathiĩ na mbere oro wega na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgũkorwo twĩna gavana wa kaunti ya Kiambu ndagĩtarĩ James Nyoro. Kĩũria gĩothe ũngĩkorwo kĩrĩ nakĩo kĩmwĩgiĩ na kĩgiĩ ũtongoria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, reke tũkĩaranĩrie, nĩ kwendana na ti gũgĩtua cira, kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. No mbere nene ngoro ngĩkũmenyithia ciĩgiĩ Penta Mabati Factory. Ĩno arĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate nginya kago kĩheo kĩa Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30, na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated, na mokaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi. Thutha wa thikũ 4 waheana order yaku ũkarĩrwo mabati nginya gwaku nja, gũtirĩ marĩhi ma transport. Rĩha 50% deposit, icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku, na ũrĩhe na installment o kahora kahora kahora, warĩkia kũrĩha makũrehere mabati. Nĩ tondũ wa ũhoro makĩria mahũrĩre kũhĩtũkĩra 0700 88 33 99, 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99, na ũmandĩkĩre email kũgera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyũmba ni mabati, mabati ni Penta, anani na Penta, nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra kana ũkĩgĩra mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndĩrenda tũikĩrie na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria kahinda gatakĩrĩ coho. Ngĩũka nĩ ndĩroka na kĩ na ahotani aitũ ana a 10,000 10,000 10,000 10,000. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracokereria.